Karibuni sana gewito amurathime. Nigucokeria ngatho ni tondu wa tha ciake iguru ria miturire itu ari na rithe witu rugendo ti ruriku. Amen. Rugendo rutiri rurarika na no turi hotana. Mathina ni makahinda kanini. Amen. Mathina maya ni makahinda kanini, kana ni mirimu, kana ni kumenwo, kana ni kunyararwo, kana ni gutiganirio, kana ni kwaga toro, kana ni kuhuta. Maya mothe ni makahinda kanini. Ni tondu utonga witu uria wa ma uri matu-ini. Amen. Na tukahuruka riria tukona Mwathani Jesu. As long as twi mwena uyu bara ni tukurwa tondu twi bara-ini. As long as twi mwena uyu turi agiginyani. Na koguo ndenda gwikira hinya rugendo ti ruriku. Amen. We wanorwo ni hinya na ukaigua ta ukuhuma, umenye riria kwina bara mundu aringagwo ngundi akagwa, no ukerwo ni referee bara ti ndiku ukira. Amen. Na kuri andu maringagwo makazirai for 1 hour na angi makazirai for 10 years. No mokira makerwo aca, as long as you are here, reke tuthie na mbere na bara. Amen. Ni tondu ni twiritwo ni tuhotanite, no ni twiritwo ni kigiginyano. Ni kigiginyano na aria turarua nao, they are committed. Okay, goni hadu ifukuria Judges atiririri fururi fururi imwe muhari wa 27 ahona tiho gwendaga kuhunjia. Atiriri fururi imwe 27. Ni Israeli makirwa fururi wa Kanani. 27 ni koiga na wandu wa Manase matiingatire andu aria maturaga Bethi-Sheani. Matiingatire andu aria maikaraga Bethi-Sheani hamwe na micii yario, ona kana aria maturaga Tanaka hamwe na micii yario, kana aria maturaga Doru hamwe na micii yario, kana aria maturaga Ibileamu hamwe na micii yario, kana aria maturaga Megido hamwe na micii yario. No riri Akanani magiturire bururi ucio. Akanani magiturire bururi ucio. Na haha niho ingenda unote Gikuyu gitiraiga wega kiriga magiturire bururi ucio. Githungu kiroiga they were determined. Amen. They were determined. Ni tondu shaitani arenda to wear you out. Ihenya riri turiri 100 meters ni marathoni. Na koguo riria mokire makirwari kuri daimono, they were determined they will not leave. Na koguo mundu ni athiaga kanoga ukoiga brother ciakwa mugwanja ikihonokete, no umwe atari muhonoku, ucio Ngai akamuhonokia enda. Ni tondu wa kurwo karwo nginya ukaigua riu 7 out of 8 is not bad.
nĩ tondũ kũrĩ o ndai mũno yugĩte ndĩkoima kũu. It is determined. Na kiugo kĩu gĩcokeretwo several times thĩinĩ wa ibuku rĩa Judges, makĩingata bũrũri ũyũ, makĩmatindĩka, makĩrega kũthira. Nĩ tondũ kwarĩ tuo tũtai mũno. They were determined gũkũ tũtikoima. Na koguo ũkarũĩra mũciĩ waku, ũkarũĩra itũũra, ũkarũĩra maũndũ maya na maya, no heko gakoragwo determined. Ũkehinga gagakorwo ke determined gũkũ ndikoima. Na koguo akoragwo gwetereire ũguo, kuona nĩ atĩ ũgwĩka, kuona nĩ kũgũthiĩ, kuona how far you're willing to go. Ona kũrĩ handũ thambagia nguo, gasteini kamwe gagakorwo ke determined, gatikuma. Ũkĩgaga ona gũtirĩ mũndũ wonaga hau. There will always be the determined one. Na maandĩko maroiga aya marĩ determined kwaga kuma, nĩo macokire magĩkorwo marĩ a trap for Israel. Nĩo mamacokirie kũrĩ ngai cia mĩhianano. Na koguo ndenda gũkũmĩrĩria, no korwo we ũringĩtwo wĩna gĩthũkũrũ kana gĩthũngũri haha ũguo, na ũkaigua tũtekwenda kũrũa mbara ĩyo, ũkaigua tũtekwenda kũgeria rĩngĩ. Mũndũ tũrahoyagĩra Pastor Alice akĩmũhũrĩra thimũ akĩmwĩra reke tũkũhoere, abataraga mahoya Kenya. Yarĩ Friday night, makiuga amen, akĩambĩrĩria kũinaina ta thara, mũtwe ũgĩtura. Ira rĩothe aratindire, nĩahiũhire, nĩekire atĩ, nĩaiguire heho, ciĩga nĩ iratura, nginya agekĩra mask, rĩu aretigĩra nĩ atĩa gũthire na mbere. No twamwĩrĩte nĩ tũgakũhũrĩra thimũ rũciũ. Twageria kũhũra thimũ ndanoya. Kĩndũ thaa 7 arandĩka message araiga hũrai. Tũrakĩhũra. Pastor Alison ndangĩhota kũhũra thimũ kwaria. Nĩ niĩ ndĩrahoya. Tũrahoya tũrarũa na maroho na ndaimono. Ũhoro wa kũrũara na kũinaina ũrathira. Umenye shaitani, he will retaliate. He is determined. He is determined. Kũrĩ mahoya tũhoyaga very casual. No twĩrĩtwo nĩ mbara twatonya. Na ona mbara ĩyo nĩ tũthiaga tũkanoga. Ũkũgeruo na gũtirĩ mũndũ ũkĩaga anymore. I have partial victory. Mũndũ na mwere ithe witũ, let us fight until we clear the land. Amen. Ira nĩ tũrarĩ memorial gũkũ, na arĩa mararĩ kuo nĩ mũronire wĩra witũ nĩ mũingĩ. Wĩra witũ andũ a Ngai nĩ mũingĩ itũũra rĩrĩ. Na koguo ũrĩ ingĩenda ũnyite memorial na mahoya maya tũthiaga tũrĩmanyitaga ta crusade. Amen. Nĩ hĩndĩ ya kũhunjia injiri. Nĩ hĩndĩ ya gwĩta ehia magarũrũke macokerere Ngai. Na koguo ndenda kũnyita ũgeni rĩrĩa waigua kwĩna memorial ũkamenya twathiĩ crusade. Akorwo mũndũ mũhoi ũrĩa ũraina agakorwo akĩmenya tũraina nyĩmbo irĩkũ, ũkaimwona Jesu nĩ mwega. Nĩ cia crusade. Arĩa me ciana-inĩ makamenya gwĩ ciana itarĩ ciatonya kanitha, na ũmũthĩ nĩguo mekũigua kiugo kĩa Ngai. Arĩa me gũkũ akorwo wetwo Asha ũkamenya wĩ Asha crusade-inĩ. Kũrĩ andũ matonya kanitha marĩa rĩu na matigatonya kanitha rĩngĩ. And so tũtirĩ haha tondũ arĩa ahonoku, tũrĩ haha tondũ arĩa matoĩ Mwathani. Every time waigua kwĩna memorial, ndũkĩgae nĩkĩ pastor ataratũruta, nĩkĩ atanahingũra Bible. Tuoka on a mission, serious business,
kũhunjia injiri na gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte. Amen. Maũndũ marĩa ũraiguire makĩario, kĩu nĩ kĩrĩro kĩa ngoro cia andũ. Maroria nũũ gũtũhonokia. Makoiga ũrĩa manyuĩte, makoiga ona matwaraga marori manyuĩte. Kĩu nĩ kĩrĩro kĩa ngoro ciao. Ti gwĩtĩĩa, nĩ kũũria maroria atĩrĩrĩ, nũũ ũngĩtũteithia. Na kanitha twĩ haha twĩgĩtwo Birmingham nĩgetha tware ũtheri na tũmere atĩ baba wao nĩ amendete. Tũmere atĩrĩrĩ, to nginya marĩanĩre na ngũrwe. Amen. Na koguo twĩhotore na tũrũrĩre itũũra rĩrĩ. Nĩ tondũ kamwe karĩa kahonoka, maandĩko moigaga nĩ gũkorwo na gĩkeno kĩingĩ mũno matu-inĩ ũhoro wa ũmwe gũkĩra 99 arĩa matarabatara kũhonokio. Mwathani agocwo. Na koguo tũnyite our opportunities. Hĩndĩ nderaga Ngai, mwĩra rĩu gũkũ na mũndũ ndangĩthiĩ crusade, ona ndũngĩamba macini harĩa, ndũngĩthiĩ. Akĩnjĩra gũkũ rĩ, nĩo magwĩtaga crusade. Nĩo mebangagĩra crusade na makaruga, hwaĩ nginya kũrarĩ na ũcũrũ, makera pastor ũka ũtũhunjĩrie. Na koguo tiga kũnegena atĩ gũtirĩ crusade, gũkũ nĩo marakũbangĩra. Ona marĩa rĩu, we ndũkanegene. Ndũkauga marokire kanitha marĩa rĩu, we ruta wĩra waku. Githĩ ndwahunjagia crusade andũ marĩ mba? Ona ĩno hunjia. Githĩ ndwathiĩ ũkamĩiga hau ũroretie mũng'etho, getagwo Karũmaindo. Ũroretie Karũmaindo speaker. Ona gũkũ rĩ, magerera Karũmaindo hunjia injiri. Na koguo harĩa ũngĩnyita, rĩrĩa waigua kwĩna memorial, na waigua nĩ maroria volunteers, we volunteer. Ũkĩmenyaga ona korwo nĩ kĩoro ũrathambia, kana nĩ ciana ũrarora, kana nĩ cai ũraheana, ũkorwo ũhoeire maũndũ macio mothe, nĩgetha arĩa othe marahutia Roho Mũtheru akorwo akĩaria na ngoro ciao. Amen. Na koguo no nyende ũtuĩke excited nĩ tondũ wa opportunity ya kũhunjia injiri. Opportunities, kana nĩ baby shower, ona marehe njohi, we ũkanyita andũ erĩ atatũ kamera nĩ tũgathiĩ kũu. Ndererirwo thiĩ ngahingũre na mahoya. No ndũgathiĩ wĩ wiki, ũmenye wathiĩ mbara-inĩ. We ndũgathiĩ atĩ ndathiĩ kũrĩa na gwĩkĩra kĩrĩa managĩ. Ona wekĩra ũmenye niĩ ndoka mbara, ndoka kũhunjia injiri. Wetwo housewarming, ũmenye ndoka injiri. Tũhunjie injiri na andũ makorwo manyitanĩte. Werwo we nĩwe ũkahunjia, we nĩwe ũgatongoria. Mũnyite mũthenya wa kũhoya. Merekei tũhoere mũthenya ũyũ. Nĩ tondũ gaka nĩ kahinda Ngai atũhete agĩcaria ng'ondu iria ciũrĩte. Amen. Haya. Maũndũ ma Alawi. Maũndũ ma Alawi. Tutakuwa ũhoro wa removing the ashes. Kweheria mũhu. Maũndũ ma Alawi 6 Leviticus 6 kuma verse 8. Nake Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, atha Harũni na ariũ ake ũmere atĩrĩ, watho wa ihaki rĩa njino nĩguo ũyũ. Ihaki rĩu rĩa njino rĩrĩraraga riko rĩkĩhĩa, rĩrĩ kĩgongona-inĩ igũrũ o nginya rũciinĩ, naguo mwaki ũcio wa kĩgongona ũrarage o ũgĩakanaga ho.
and the fire of the altar shall be kept burning on it. Nake mũthĩnjĩri Ngai ehumbe nguo yake ya gatani, ona thuruarĩ yake ya gatani ehumbe mwĩrĩ, acoke oe mũhu wa nyamũ ĩyo ĩcinĩrwo na mwaki kĩgongona-inĩ igũrũ ya ihaki rĩa njino, akauige mwena-inĩ wa kĩgongona. Thutha ũguo ehumbĩrie nguo icio ciake, ehumbe ingĩ, acoke oe mũhu ũcio aũtware na kũu gĩthaka-inĩ, mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya hau kĩharo-inĩ auite handũ hatarĩ gĩko. Naguo mwaki ũrĩa ũrĩ igũrũ wa kĩgongona ũikare o gĩakanaga ho. Naguo mwaki wa kĩgongona ũikare o gĩakanaga ho. Verse 12. Na ndũkanahore. Mwaki wa kĩgongona ũikare o gĩakanaga ho na ndũkanahore. The fire must never go out. The fire must never go out. Nake mũthĩnjĩri Ngai awĩkagĩre ngũ o rũciinĩ hĩndĩ ciothe, nacio nyama cia ihaki rĩa njino acitandayagie wega igũrũ rĩa ngũ icio, onamo maguta ma magongona ma ũhoreri amacinagĩre ho igũrũ. Mwaki ũgũtũũra wakanaga kĩgongona-inĩ igũrũ hĩndĩ ciothe na ndũkanahore. The fire will always or shall always be burning on the altar. It shall never go out. Na koguo ũũ nĩ how to give a sacrifice. Na maandĩko moigaga tũrute mĩĩrĩ itũ ĩtuĩke igongona rĩtĩkĩrĩku. Na koguo Old Testament meragwo o hwainĩ mũkaigĩrĩra ihaki rĩa njino. Na mwaigĩrĩra ihaki rĩa njino kĩroko, mũgoka mũkaruta mũhu nĩgetha mwĩkĩre ngũ ingĩ na mwaki ũcio ndũkanahore. O kĩroko ngũ ingĩ igekĩrwo na mũhu ũkarutwo ũgathiĩ ũgateo nĩgetha mwaki ũcio ndũkanahore. Na koguo mwaki ũyũ wa kĩgongona merĩtwo make sure it's always going on. Na maandĩko makoiga tũtikahorie mwaki wa roho. Nĩ tondũ rĩrĩa twaiga mĩĩrĩ itũ kĩgongona-inĩ, mĩĩrĩ ĩno nĩyo living sacrifice. Rĩrĩa waiga nĩ ũkũhoria TV, rĩrĩa waiga nĩ ũkũhoria thimũ ũthiĩ ũhoe, ũkoragwo ũkĩiga mwĩrĩ waku ta igongona. Ũkĩra Ngai, ũyũ mwĩrĩ wakwa ũyũ no wende gũthiĩ kũrĩa kuki, mwĩrĩ wakwa no wende gũthiĩ kuona kĩndũ, mwĩrĩ wakwa no wende gũthiĩ gũkoma kana kũrĩa kana gũikara ũguo ngĩaria ndeto itarĩ na kũrĩa irĩ. No mwĩrĩ ũyũ nĩ ndaũruta ũhana igongona. Na koguo harĩ maũndũ matatũ. Number one, there must be a sacrifice. The altar must always have the sacrifice. The fire will go out if there is no sacrifice. Ngai atũmaga mwaki harĩa hena igongona. Mwaki wa roho ũgũaga harĩa hena igongona. Kũngĩkorwo hatirĩ kĩndũ gĩa gũcinwo, Ngai ndangĩtũma mwaki. Gideon akĩra mũraika, njeterera thiĩ njũke. Agĩũka akĩmũrehera grain offering, akĩmũrehera kori, akĩmwĩra nĩ ndakũhe iciũrie. Mũraika akĩhutia na mũtĩ wake, mwaki ũgĩakana na igongona rĩgĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai. No nginyagia tũkorwo we are giving our bodies as a living sacrifice. There must be something that costs you. That costs you on that altar. Kũrĩ maũndũ maingĩ you would rather do. Kũrĩ maũndũ maingĩ mwĩrĩ ũyũ ũrenda, ũkoiga aca igongona rĩrĩ, mwĩrĩ ũyũ ndaũruta igongona, ũikare haha kĩgongona igũrũ. Number two,
no nginya hekĩrwo ngũ. No nginya hekĩrwo ngũ. Na ngũ ici nĩ mahoya, na ngũ ici nĩ praises. Rĩrĩa wainĩra Ngai rwĩmbo, rĩrĩa wamũgoca na wamũmatha, ũkoragwo ũgĩkĩra ngũ kĩrĩa kĩgongona-inĩ. Thaburi 5 maandĩko makoiga o kĩroko ndokĩra-rĩ, nĩ ndĩambaragia mũgambo wakwa na kũrĩ we, na mahoya na mathaithana makwa, I will arrange them. I will arrange them. And so, oigaga atĩrĩrĩ, ndiriũkĩraga ndengerete ngĩhoyaga ngari-inĩ. O ta ũrĩa mekire sure nĩ ndahaka mũgate Blue Band, o ta ũrĩa mekire sure nguo nĩ ndekĩra ĩrorete the right way. Ndinekĩra ibungo irorete na thutha, ndinekĩra iratũ magonye, ndinekĩra thogithi tahanaine, ona mahoya makwa nĩ ndĩmabangaga wega. Psalm 5. Na koguo thĩinĩ wa arrange the sacrifice, you also arrange ngũ. Rĩrĩa twakagia mwaki wa ngũ, harĩ ũrĩa ciekagĩrwo, harĩ ũrĩa cirathondekagwo nĩgetha wĩkĩre karatathi kana icoya nĩgetha mwaki ũcio, harĩ ũrĩa ngũ ciabangagwo nĩgetha mwaki ũkorwo ũkĩrĩrĩmbũka. Ngũ cingĩaga kũhutania, ngũ cingĩaga kũbangwo, ũcio mwaki ndũgwakana. Na koguo it is important ngũ ikorwo cibangĩtwo. Thaburi 5 mũhari wa mbere, igua, tega matũ, Jehova tegera ciugo ciakwa gũtũ, na mwĩheho ũyũ wakwa ũkũigue wega. Ũkĩũigue wega. Thikĩrĩria mũgambo wakwa ngĩkũrĩrĩra, mũthamaki wakwa o we Ngai wakwa, nĩ gũkorwo nowe ndĩrahoya. 3. Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ. Ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ. O rũciinĩ nĩ ngũkũiguithia mũgambo wakwa. Nĩ ngwĩhe time, mũndũ wa mbere itarĩ ndĩraria na mũndũ wa thĩ, ngorwo njarĩtie na Jehova. Ngũkũiguithia mũgambo wakwa o kĩroko, o rũciinĩ. Ũhoro wakwa ngũgũtandaĩria kĩroko. Ũhoro wakwa-rĩ, ngũgũtandaĩria kĩroko. Gũtandaia, akuga nĩ ngũgũtandaĩria ndeto ciakwa, rwĩmbo rwakwa, nĩ ngũkorwo ndĩibangĩte nĩgetha onakorwo itihana ũrĩa ciahanaga ira, ikorwo it's a sacrifice that is intentional. Tũkũhoya ta mũndũ ũtengeretio. Harĩ mwana tuoka nake, erwo ethambe ũthiũ, ethamba haha ũguo, oima. Amũrora ũtanethamba. Ndethamba, tondũ haha ũguo arĩ ona marotero. Ndinamwĩra okay, akorwo nĩwe thamba ũgũikara ũguo mũthĩ. Amwĩra twakinya kanitha-rĩ, ũthiĩ wĩthambe ũthiũ wega, na wĩthambe haha kanua-inĩ. Nĩ kũrĩ hĩndĩ mahoya maitũ mahanaga ũguo, ũkehutahutia ũguo, no ũkoima. Akoiga nĩ ngũmatandaia wega. Mahoya makwa-rĩ, ciugo ciakwa, ngũ ici ciakwa nĩ ngũitandaia wega. I will live my life before you intentionally. Ndirĩkoragwo na haraka. Nĩ ngũhĩka maũndũ maingĩ mũno, nĩ ngũnyua cai wa microwave, no mahoya ndikũhoya mahoya ma microwave. No njoe kĩenyũ kĩa ngima ndĩe ngĩthiaga, no mahoya I will make sure. Daudi akiuga ũhoro wakwa ngũtandairia harĩ we o rũciinĩ. I will be careful. In the morning, I will direct it to you.
Other versions ciugaga I'll arrange it before you. Gikuyu kirega nĩ ngũtandaiya ũhoro wakwa ngũtandaiĩria harĩwe. I'll be very careful how I begin the day. Na nĩ ũraririkana merĩtwo o kĩroko mũkeheria mũhu mũgekĩra ngũ ingĩ nĩgetha mwaki ndũkanahore. Na koguo ndũngiuga nĩ ndekirire ngũ last year kana ndĩrekĩrĩte ngũ last week. In fact haha nĩho tũnyitagĩrwo mũno nĩ ũrĩa mũru. Wona wa fast ũkoiga ndĩrathiĩte fast 21 days kana 3 days. Ũgacoka ũkoiga rĩu nĩ ngũ relax. Wa relax ũkoiga ngũ icio ndĩrekĩrĩte rĩ mwaki ũcio reke ũthiĩ na mbere. Ũgakora oigĩte o kĩroko. Kana uma kanitha Monday kĩroko tandaiya ngũ ciaku mbere ya Ngai. Tuesday ĩkaotaguo. Rĩrĩa wacererwo na kwĩna birthday party, rĩrĩa atumia na athuri mwega nĩmegũka gũgũcerera wakoma thaa 10 cia kĩroko na nĩ ũraroka wĩra, make sure nĩ watandaiya ngũ ona rĩrĩa maũndũ magũtindĩkĩte. Make sure the most important person nĩ mwaria nake and you have given him a priority. Make an appointment with God every morning and keep it. Amen. Make an appointment every morning. Don't go out without him. Don't go without knowing ũhoro wa kĩgongona gĩaku ũrĩa kĩhana. Ũcio mwaki nĩ ũkũũbatara kũrĩa guothe ũrathiĩ. Mwaki ũcio nĩ ũkũũbatara. Ũrĩa ndũmwĩga niĩ ndingiuma nyũmba ĩno itarĩ na gacai. Niĩ ndingiuma nyũmba ĩno itarĩ na make-up. Ndingiuma nyũmba ĩno itakinyĩte magego. Ndingiuma nyũmba ĩno itarĩte gĩtanda. Ndingiuma nyũmba ĩno itarĩtie na andũ akwa. Ndingiuma nyũmba ĩno iterĩte mũtumia nĩ ndĩmwendete. Ĩkĩra ũhoro wa Ngai hau. Niĩ ndikwenda kuma nyũmba tutaranĩirie na Ngai. Ndikwenda kuma nyũmba tutaranĩirie na Ngai. Onakorwo ndĩrateng'era gũthiĩ kanitha, reke nyambe twarie na Ngai. Reke nyambe make sure kĩgongona gĩakwa mwaki no ũrakana. Na koiga and I will look up. Na njikare o ndorereirie. Rĩu tondũ nĩ ndakia mwaki rĩ, nĩ tondũ ndekĩra ngũ rĩ, na nĩ ndatandaiya maũndũ rĩ, then I will look up. Mburu na mwĩrĩ witũ kana nĩ ndagĩka 5 kana nĩ ndagĩka 30 kana nĩ ithaa kana nĩ mathaa merĩ. Set aside time ya kwaria na Ngai o kĩroko. O rũcinĩ nĩ tondũ nĩ ũrabatara new grace. Ya gatatũ rĩ, akiuga mweheragie mũhu. Igongona rĩa ira mũke mweherie mũhu nĩgetha hagĩe na igongona rĩngĩ. And this is a challenge nĩ tondũ grace ya ira na igongona rĩa ira nĩ rĩthiaga rĩgathũkia igongona rĩa rũciũ. Waga kweheria mũhu ũcio mwaki ndũgakana. Na nĩ njũĩ mwana akĩamĩaki na nĩ hakinyaga handũ ũkerwo oya thagĩri ũthiĩ ũrute mũhu riko. Ũthiĩ ũikie kiugũ kĩa ng'ombe kana ũikie mborera kana ũikie kũrĩa kũngĩ nĩgetha hagĩe na space ya gwakia mwaki ũngĩ. Nĩ kũrĩ victories cia ira. Nĩ kũrĩ ũhotani wa ira. Nĩ kũrĩ testimony cia ira irũaga na ũhoro ũrĩa Ngai arenda gwĩka ũmũthĩ. Nĩ tondũ Ngai arenda tũthiĩ in the present. I am. Ũmũthĩ ndĩrenda gũtwarana nawe. Na koguo ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa waneka.
nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa wĩkĩte, no ũmũthĩ nĩ ndĩrabatara new grace, ũmũthĩ ndĩrabatara hinya mwerũ, no ũmũthĩ ndikwenda gũthiĩ ũrĩa ndĩrathiĩte ira, ndikwenda gũthiĩ na grace ya ira, ndikwenda gwĩtongoria tondũ nĩ tũrarĩ nawe, ndĩcirie twĩ nawe ũmũthĩ, nĩ ndĩrakũbatara. Eheria mũhu. Paulo akiuga atĩrĩrĩ, nĩgetha ndengere kĩhĩtahĩtano-inĩ, akiuga one thing I do consistently, I forget the things that are behind me. Kana nĩ mega, kana nĩ moru, kana mararĩ ũhotani, kana nĩ kũhotwo ndĩrahotetwo, ũmũthĩ twĩna Ngai, na Ngai in the present I am. Na koguo nĩ ndaruta mũhu kũrĩa guothe regret, maũndũ marĩa itaneka, maũndũ marĩa ndĩrekire ũru, ũhotani ũrĩa ndĩrarĩ naguo. Paulo akiuga one thing I do is to forget the things that are behind. Ũhotani wothe nĩgetha ndĩgwatĩre, nĩgetha ndambũrũke ndĩgwatĩre maũndũ marĩa marĩ mbere. It is very possible ũhotani wa ira ũrũe na ũhotani wa ũmũthĩ. Ũhotani wa ira ũtũme tũhĩngwo ũmũthĩ. Mwaki ũrĩa ũrakanire ira ũkorwo nĩ mũhu ũrĩa ũrahoria mwaki wa ũmũthĩ. Na nĩkĩo nĩ ũkũigua mũndũ akiuga, niĩ ndanatwarana na Ngai, niĩ Ngai anjĩkĩire ũũ, niĩ Ngai anjarĩirie ũũ, niĩ nĩ nyonete maũndũ maya mothe. Na kĩũria ti ũrĩa Ngai agwĩkĩire 1990, nĩ atĩa Ngai areka ũmũthĩ. Maũndũ maira no makũhĩnge kuma maũndũ ma ũmũthĩ. Nĩ atĩa Ngai araria ũmũthĩ, nĩ atĩa Ngai arenda gwĩka nawe ũmũthĩ. Rĩrĩa warĩ mwanake nĩ mwathiaga kesha na Ngai agagwĩkĩra maũndũ manene. Rĩu wĩ mũthuri-rĩ, nĩ atĩa Ngai arenda gwĩka. Rĩrĩa warĩ mũirĩtu nĩ wainaga na ũgathiĩ na ũkahoya karura thikũ cigana. Ũmũthĩ-rĩ, grace ya ũmũthĩ ya mũtumia kana ya cũcũ nĩ ĩrĩkũ? Eheria mũhu. Eheria mũhu wa ira nĩgetha mwaki wakane rĩngĩ. Rĩrĩa warĩ mĩaka 60 nĩ kwarĩ na this grace. Rĩu nĩ wakinyia 70, Ngai arenda gwĩka atĩa nani? Nĩgetha our testimony ndĩkahumbĩre our faith. Maũndũ marĩa twĩrĩgĩrĩire matikahotwo nĩ maũndũ marĩa tuonete. Nĩ wega, no maũndũ macio maandĩko moigaga nĩ makatũrũmĩrĩra rĩrĩa tũgakinya mbere ya Ngai. No niĩ ũndũ ũmwe njĩkaga, one thing I do nĩguo Paulo aroiga, is to forget the things that are behind, nĩgetha hote gũtambũrũka. Nĩ tondũ ndambĩrĩria kũrora, ndambĩrĩria kũreview maũndũ marĩa ndaneka kana maũndũ marĩa mega kana moru manumĩrĩire, nĩ ngũgarũrũka na nyambĩrĩrie kwĩgoca kana nyambĩrĩrie kũrũa na mũtũrĩre wakwa. You either regret or you become proud. Let us remove the ashes every morning. Every morning. Nĩ wega, nĩ tondũ wa mbara ndĩrarũire na ũrahe ũhotani, no kwĩna mbara ingĩ cia kũrũa ũmũthĩ. Ndikwenda gũtarania thũmbĩ ihana atĩa, nĩ ngamĩona ndakinya kũu. Ndikwenda gũtarania nĩ kũhũrĩtwo na nĩ kũnjokete makinya na thutha. Nĩ ngũkĩra na ndue mbara ũmũthĩ, nĩ tondũ wĩ haha nani. Amen. Na koguo Ngai arogwĩkĩra hinya. Wĩigĩrĩre igongona, wĩkĩre ngũ na ũrute mũhu. Reke tũcokie ngatho. Ithe witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, reke mwaki wa kĩgongona ndũkanahore. Tũririkanie o kĩroko, o rũcinĩ gwĩkĩra mĩĩrĩ itũ ta igongona na kwara na gũtandaiya mahoya na rũgoci rwa ngoro citũ na tũnua twitũ
na kuruta muhu wa grace ya ira. Urogocwo maundu-ini mothe, rathima ciana ciaku na uture umekite wega. Ngai witu magacirithie njira ciao nigetha ngoro ciao iture ikumenyete na ikwendete. Ni thiini wa ritwa ria Jesu nitwahoya na gwitikia. Amen. Naguo wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro Roho Mutheru irogĩa na ithuĩ hingo ciothe. Amen. Amen. Ngai witu amũrathime.